Itũũra rĩa Njawatho gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti ya Naikuru nĩ rĩmwe wa itũũra rĩrĩa rĩrĩ namba nene ya aikari o ũndũ ũmwe na mĩhang'o kĩhĩri ya wonjoria. No na kũrĩ ũguo nĩ itũũra rĩkoretwo kwa ihinda inene rĩhatĩkĩtwo nĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ũndũ ũmwe na kwarahĩrwo nĩ maĩ ma mũihũro rĩrĩa mbura yaringa. Ĩmwe wa mĩhĩnga ĩno rĩu nĩ ĩtanyĩtwo gũkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru kũrugũria waki wa mĩtaro ya gũte maĩ ma mũihũro ya ũraihu wa kilomita 2, tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 4.1. Phase one, tuko kwa hii barabara. Akĩaria hingo ya ũrugũri ũyũ, gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui nĩeranĩire gũkinyanĩrio kwa naihenya gwa tabarĩra ĩno, na oho akiuga marĩ na mũbango wa gwaka barabara cia rami itũũra-inĩ rĩrĩ. Lakini hata hii barabara sitalala until we have a solution, si ndio? Ili kuwe na gari zinazunguka hapa, tuweke lami na mambo kama hayo, ili pia we give hope to the community, si ni kweli? Na tukifanya hivyo pia tutakuwa tukiinua kila mtu. Mnaelewa kwamba pale Posta tulitengeneza kilomita kidogo ya lami, na mnajua tangu independence hapa Njoro hatujai kuwa na lami inatengenezwa hapa Njoro kwetu, si ni kweli? Kwa hivyo tumeonyesha mfano ya kuanzisha, lakini hiyo tu ilikuwa ni kionjo. Karibu nusu yetu tunaishi hapa Jawatho, na wakati barabara zetu zikiwa nzuri hapa, drainage kama hii ikifanyika, sisi pia tunanufaika mahali pale, kwa sababu tunapopita na pikipiki zetu inabidi tuingie kwa maploti ya watu tukijaribu kutafuta njia, kwa sababu maji imejaa. Na nĩguo kũhĩtana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, mũnini wa county commissioner wa mwena wa Njoro John Mbugua nĩorĩtie kũgathĩkwo kwa matawa marĩa moĩkaine ta mũrika mwizi. Tungeweza kidogo kuleta hiyo kitu ambayo wananchi wametueleza, wamesema siku ya leo ya kwamba wangehitaji nyongeza ya ile taa ambao wanaita mulika mwizi. Manake katika hii kijiji tuko na mulika mwizi moja, tukipata nyongeza kidogo itasaidia kuangaza kidogo. Gũkũ mũingĩ wa Njawatho ũkĩrahĩra tabarĩra ĩno, mũingĩ wa itũũra rĩa Piavi oro wadi-inĩ ĩno ya Njoro nĩ ũtanyĩte kũnina nyota ya maĩ matheru ma kũnyua thutha wa kũrugũrio kwa irima rĩa maĩ rĩa mũigana wa ciringi mirioni 12, maĩ marĩa matanyĩtwo gũkinyĩra mĩciĩ 1500. Tumefurahi sana kwa vile tu, gavana wetu ametuletea maji. Tumekaa kwa muda, tumetabika, tumesurura tukitafuta maji, lakini wakati gavana tu aliingia, sisi tumepata maji, tumefaidika. Watoto wetu watakuwa wakioga wakienda shule, watasaidika, hata sisi wenyewe tumeshukuru sana. Nĩ tabarĩra kũringana na gavana Kinyanjui ĩgũkorwo ĩkĩnina kĩrĩro kĩa ihinda iraya kĩa mũingĩ wa matũũra maya kĩgiĩ maĩ, noho kwĩranĩra kũhingũra barabara ya kũnyitithania itũũra rĩa Piavi na itũũra rĩa Kapkures gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro ĩrĩ njĩra ya kũhũthia mĩthiĩre gatagatĩ ga icigo ici cierĩ. Na tumesema hii mwaka tunataka mtu yote ambaye anaomba kura anaenda pahali amefanya kazi, anaombea kura hapo, si ndio? Kama ni kwa mradi ya maji nisimame hapo na niwaombe nini, si ndio? Kama kuna barabara tumejenga kama hiyo ya Posta, tusimame hapo tuombe nini? Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.